Hĩndĩ ya kũheana macini cia kũhũthĩka gũthũrima andũ arĩa marĩ na thĩna wa albinism thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naivasha level 4, Stephen Wafula kuma Kanjũ ya kũrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ augĩte kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo nĩ thirikari o mwaka gĩa ciringi mirioni 100 ti kĩiganu gũtangĩkĩra andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ. So we receive it annually and 70% of this usually goes into sunscreen and and the after sun and the lip balm. The rest of the money we try to raise awareness and buy protective clothing. But remember, the challenge that we have as persons with albinism is also with the sight, short-sightedness. Yeah. So there's the aspect of the eye care equipment that we need to procure also for persons with albinism. Also, rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũranyitanĩra na rũhonge rwa ndari kũngania ithabu rĩa andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgĩa na ithabu rĩao rĩagĩrĩru nĩguo thĩna ũyũ ũgatangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The number of persons with albinism in the country as recorded by the Kenya National Bureau of Statistics stands at above 9,000. And in our database, so far we did mapping of persons with albinism just last quarter, and we have a figure of 4,000. You see there's a gap between the 5 and the 9. That's about 5,000 persons with albinism. So we'll continue with the mapping, but we also seek to partner with the Kenya National Bureau of Statistics to see how we can get to, the 9,000 plus persons with albinism here in Kenya. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Naivasha level 4 Bernard Warũĩ augĩte macini ici nĩ ikũhũthĩria arwaru aya wĩra wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cia kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ingĩ iria iheanaga motungata macio. Naivasha sub county tukoretwo twĩna andũ magĩkinyia o 80 arĩa makoragwo magĩũka thibitarĩ mena thĩna ũyũ wa albinism kana arĩa maikara na mũrimũ na wathe wa albinism. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.